Wa thogora wa mutumia umuthi twenda kubacĩrĩra boy child, na tũgĩbacagĩrĩra boy child nĩ wega niĩ Nonsizi wa Ng'ethe ngũbacĩrĩre kĩmũhuko, tondũ ndigũtiganagĩria o ũguo. Ngwĩririkania atĩ nda ciringi 150,000 ngũkũnengeria ithaa rĩrĩ na rĩrĩ rĩngĩ rĩũkĩte, na ngũkũnengeria kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Na nĩgetha mbeca ici ngũnengererie ciũke thĩinĩ wa mũhuko waku, ũkuoya thimũ yaku, ũingĩre kũrĩa thĩinĩ wa paybill, wĩkĩre paybill hũthũ mũno makĩria ya 570 3131, ũcoke wĩkĩre account name A pata, nacio ciringi wĩkĩre 100. 5703131, account name wĩkĩre A pata, nacio ciringi ũgwĩkĩra ciringi 100. Na niĩ Nonsizi wa Ng'ethe ngũnengeria ciringi 150,000, 100 rĩgũciarithĩrie ciringi 150,000. Na nĩ wega ngũmenyithie ciĩgiĩ Ginland Housing Development Company Limited, rĩu arĩa mena offer ya plot cia kũrĩa mwena wa Kĩrĩma Mbogo, na ũkũnengeria na thogora wa ciringi 280,000. No rĩrĩa ũkũgũra cash plot na rĩu no ũgũre cash, sorry, plot igĩrĩ hamwe wenderio na ciringi 200,000, koguo ũkũheo change ya ciringi 60,000. Nĩ offer njega mũno makĩria. Plot ici rĩ cirĩ ndagĩka gĩbaũ tu kuma Thika town, na ũngĩenda kũgũra plot ĩmwe na ũgũre o kahora o kahora, ũkũrĩha deposit ya ciringi 100,000, nacio ici igĩrĩ ũrĩhe gwa kahinda ka mĩeri 6. Nĩ makoragwo manyitanĩire na Equity nĩgetha gũkũhotithia ũkarĩha plot icio ũtarĩ na stress, magagũbangĩra mĩbango mĩega mũno mũno mũno. Ginland nĩ magũbacĩrĩire wega mũno makĩria. Nĩ marĩ na obici ciao iria ũngĩmacerera ũkorwo ũgĩkĩgĩa na ũhoro mũno makĩria, nĩ kũrĩa mwena wa Githurai gĩa 44, na nĩ igũrũ wa Lexo Petrol Station, kana Thika Victory Plaza, ngoroba ya kana. Koguo obici nĩ igĩrĩ, kũrĩa mwena wa Githurai na mwena wa Thika Victory Plaza, kũrĩa room 408, ngoroba ya kana. Na ũngĩenda gũkĩaranĩria nao na njĩra ya thimũ nĩgetha ũbook plot yaku, mahũrĩre thimũ kũgerera namba ciao cia thimũ, nĩcio 0742 819000, nĩ 0742819000. Nĩ Ginland Housing Development Company Limited, where plots are truly affordable. Aranĩria na mũthenya wa mũthĩ nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩigithia kũrĩa mwena wa Kĩrĩma Mbogo. Tũnjĩkĩrie mũroreri wa Kameme TV, tũrike ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩaranĩrie na ageni. Tũti ageni, nĩ makoretwo rĩu gũkũ maita merĩ. Mũndũ acera rĩmwe, merĩ, matatũ rĩ, nĩ atigaga gũtuĩka No ithigĩre riko ĩrugĩre gacuku. nĩ atigaga gũtuĩka mũgeni, no nĩ twakĩmahe gacai. Good morning, mũrĩega? Tũrĩega mũno. Ũrĩa muma gwĩ thayũ? Biũ biũ. Twambe twanjie na Grace. Mugaga ladies first. Yes. Tigakorwo ngĩkĩhũrwo na mahiga. Gakorwo na mũhinyanĩrĩrio. Atĩ Ladies first. Nĩ- Yũkagĩra hĩndĩ ciothe kana rĩrĩa mũndũ But arahinyĩrĩrio? men before. Atĩ men Nĩ men men in before, front. men in front. Na tondũ mũthenya nĩ mũthenya wa boy child, reke twagarare mawatho. Ĩni. Amba ũtũgeithie. Asante. Ya, nĩ ngũgeithia mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ ndĩrakena mũno gũkorwo gũkũ kwa Kameme. Nonsis, nĩ twarĩ hana tũgĩakia mwaki mũno. Na ũmũthĩ nĩ tũgũkĩrora kana nĩ tũgũkĩhoreria maũndũ, tũkĩrore boy child. Nĩ ũndũ wa bata mũno at least kwarĩrĩria mũndũrũme, especially ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno mara happen in the society. Mamwe marathũka nĩ tondũ wa ũrĩa twĩrekereirie, marĩa mangĩ magathũka nĩ tondũ wa society na expectation ya society, na kũngĩ no tũthondeke, tondũ mangĩ marathũka nĩ ũndũ wa ignorance, kwaga kũmenya handũ haitũ nĩ ha. So I think discussion ĩyo mũthĩ nĩ njega, and nĩ ndĩramenya mwĩroreri witũ nĩ egũteithĩka. Asante sana, madam. Yes, How madam. are you? Fine, thank you. Twarie gĩthũngũ. Wakienda njite gĩtoero atĩa na ndikire kĩitwo nĩ ũkĩrũngie na reke twarie gĩkĩ. Twarie gĩkĩ gĩa gũkũ. Ĩni ndũkĩmageithie. Mwega mwĩroreri wa Kameme. Ũhoro waku wa rũcinĩ? Niĩ ndĩ mwega na ndĩ mũkenu mũno nĩ gũkorwo gũkũ. Mũthuri ũyũ wĩtagwo Joe ĩtũaine na nĩ mwaki. Maũndũ marĩa aragia, na ũngĩthiĩ YouTube yake nĩ ũkũmakora. Rĩu ndiramenya ngwĩka atĩa, nĩkĩo ndauga ambĩrĩrie nyone ũrĩa aroka. Tũkwaria tondũ rĩu cia arũme ikĩario nĩ atumia, ndamenya nginya mahiga no maingĩ. Nĩkĩo ngeretie kũhaka njuĩrĩ rangi nĩgetha mwangũtha yauma thakame ĩkĩhanane. Twĩ thayũ, karibu sana, ndũkagerie kwehera haha, nĩho ũhoro wothe ũrĩ na nĩ tũgũteithĩka. Nĩguo nĩyarĩrie na nĩ ũkĩte na helmet. Ĩĩ, ndĩ na helmet, Ya ndĩ kuoya sawa, mahiga. iko chonjo. Ona nĩgetha tũrike mũno mũno makĩria rĩ, tondũ nĩ ũkĩrĩ haha na ũkĩrepresentĩte mũndũrũme rĩ, nĩ njũĩ nĩ tũĩ hina ndũĩ society nĩ ũĩ mũndũrũme nĩ arĩ thogora wake, nĩ arĩ value wake, na nĩ wa bata mũno mũno makĩria. No hihi arũme aingĩ nĩ makoragwo makĩmenya ũrĩa marĩ a bata thĩinĩ wa, kana nĩ kĩhiko, kana nĩ society, kana nĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre? Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ũndũ ũcio nĩ ũroragwo na dimension igĩrĩ. Tondũ ta rĩu we no ũkorwo ũkiuga nĩ wĩyũĩ, No system ĩrĩa ĩgũthiũrũrũkĩirie rĩ, ĩrona ta ũteyũĩ nĩ maũndũ marĩa ũreka. No njugaga gũtirĩ mũndũ wĩkaga maũndũ atoĩ kĩrĩa kĩratũma meke. So kwĩ rĩmwe mũndũ atindĩkagwo mũno. Ta rĩu tũrĩ anini nĩ twarũaga mũno, ũrĩa taugaga kũgerania, na gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ kĩũru ta ũtindĩke kĩguoya mũno. Ũngĩatindĩkire kĩguoya mũno, ũgĩtindĩke, ũgĩtindĩke, kĩaumaga nawe gĩgakũgũtha. Kuma mũthenya ũcio mũndũ ũcio agetigĩrwo. Koguo no one mũndũ rĩngĩ ahoreire kana ũkona ta ataramenyania, no mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ ũndũ wa environment yake rĩ, nĩyo ĩmunangĩte, ĩkamũcokia thĩ. Rĩu ona rĩrĩa arenda rĩngĩ kũinũka rĩ, agakorwo ena system ĩramũ suppress, system ĩramũtindĩka thĩ. Koguo no njuge hena percentage ya arũme meyũĩ na nĩ moĩ place yao in the society, nĩ moĩ handũ hao thĩinĩ wa family ciao, na nĩ moĩ handũ hao in the marketplace kana biacara-inĩ. Kũrĩ arũme acio na nĩ meyũĩ, na nginya ũngĩcemania nao barabara-inĩ nĩ ũkuona mũndũ ũyũ nĩ aremenya. Angĩrũgama arĩrie andũ, nĩ ũkũigua ũcio nĩ mũndũ ũremenya. Na harĩ angĩ nao mahana ta mateyũĩ. No ũmenye ũrĩa kwĩragwo atĩ ukiona simba amenyeshewa, usidhani ni usidhani ni paka. Ni paka, nĩguo. Thĩinĩ wa mũndũrũme wothe, mũndũ wothe wĩtagwo mũndũrũme, nĩ harĩ mũrũthi ũkoragwo thĩinĩ wake, nĩ harĩ kĩndũ gĩkoragwo thĩinĩ wake, na kaingĩ nĩ gũkorwo gĩkoragwo gĩ passive, nĩ gũkorwo gĩkoragwo gĩtarĩ activated. Na nĩ tũkũrora maũndũ marĩa ma activataga the lion in that man, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa agoromoka rĩ, gũkaiguĩka kwĩ kĩndũ. So no njuge kũrĩ meyũĩ, na kũrĩ ona makĩmenyaga marasuppresswo nĩ society, na kũrĩ rĩu marakĩ ignorant rĩngĩ nĩ hopelessness, kwaga mwĩhoko, kana agakorwo rĩngĩ ona mũrerere wake ti mwega, arerirwo ategũteithio nĩ mũndũ kwĩmenya. So maũndũ macio mothe, I think, nĩmo maconsistaga a man. Na nĩkĩo tũrona rĩu kĩrĩa tũrona in the society today nĩ reflection ĩyo ya arũme acio othe. Koguo nĩ matukanĩte. Tũtingiuga atĩ matiĩũĩ kana tuge nĩ meyũĩ. Yeah. Grace, John agweta ũhoro wa maũndũ marĩa marigicĩirie gũkorwo magĩkunĩkĩria mũndũrũme. Makĩhinyĩrĩria, Na kwa ihinda inene tuonete atumia hihi nĩ makoretwo meyumĩrĩtie na njĩra na magakorwo me empowered. Atumia tũgathiĩ na tũgakĩra na tũgeka maũndũ manene mũno mũno makĩria. Twatigire mũndũrũme hana society ĩno rĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ macũngĩrĩirie gũkorwo mũndũrũme nĩ atuĩkĩte very akakunĩkĩrio mũno? Ah, kĩndũ kĩa mbere, society kana mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũtũraga, andũ othe metĩkĩtie kana gũkoragwo gwĩtĩkĩtio atĩ mũndũrũme abatiĩ gũkorwo empowered naturally. Ĩĩ, kuonekaga ona mũciĩ-inĩ, thĩinĩ wa mũciĩ ũkĩrera kahĩĩ na kairĩtu, kahĩĩ karekagwo gatigagwo ũguo kerere, katigagwo ũguo keĩre nĩ kamũndũrũme, keĩre nĩ ga bata. Kairĩtu gatindaga gagĩthairĩrwo na mohoro. Ciama iria ũretia igathondekwo nginya bũrũri-inĩ cia atumia nĩ nyingĩ mũno, no kĩndũ kĩama kĩngĩra mũndũrũme nĩ wa bata gũtirĩ. Gũtirĩ. Ũgũkora kũndũ guothe, nginya nyĩmbo iria irainwo, mũtumia nĩwe ũrambarario, mũndũrũme ararekwo ebange, tondũ kũringana nake abatiĩ kwĩĩra na akorwo akĩmenya. But that is very wrong. Mũndũ wothe nĩ abataraga empowerment, na mũkũrĩre ũrĩa ciana ikũraga nĩ kũringanaga nũ irarora igũrũ. Society ĩtanamba gũ suppress kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mwanake kana wa thĩinĩ wa mũndũrũme kana thĩinĩ wa kahĩĩ, tũrutie thĩinĩ wa kahĩĩ, tondũ twauga mũndũrũme rĩ, oneka tarĩ mũndũrũme. Ke tuge ũhoro wa kahĩĩ. Kahĩĩ gaka karakũra rĩ, nĩkĩĩ gekĩrĩtwo thĩinĩ wakĩo? Ũndũ wa mbere, mwana athomaga na kũrora, ti na kwĩrwo. Kararora wĩ igũrũ. Athuri nĩ mambire makĩũra mĩciĩ mũno, na hau nĩho kĩambĩrĩria gĩa thĩna wa mũndũrũme, tondũ mũndũrũme ũrĩa wĩkuo rũciũ nĩ kahĩĩ karĩa gekuo mũthĩ, kararora o hwainĩ kainũka. Mũthenya o rĩrĩa karakũra rĩ, nĩkĩ karona? Karona gũgĩthiĩ atĩa, nũ wĩkaga maũndũ nyũmba? Karora nyũmba, nũ ũrĩhaga, nũ ũragũra irio, nũ ũrarĩha bithi. Aya gũkorwo nĩ ithe ũneanaga mbia, nyina agathiĩ ageka maũndũ, no gationaga ineanĩro-inĩ rĩa mbeca, gatikoragwo ho. Gationaga. Konaga mawĩko magĩkĩka na nĩ mũtumia ũreka. Gagakira gakamenya atĩ atumia nĩo me hinya, atumia nĩo me mbeca. Baba witũ ainũkaga akarĩa kĩrĩa mami abangĩte, tondũ gũtirĩ mũthuri ugaga ngwenda kũrĩa kĩna na kĩna. Aingĩ makoraga irio irĩu, aikara thĩ akarĩa. Mwanake agakũra akĩmenyaga atĩrĩrĩ, tũtirĩ ũhoti ithuĩ, nĩ kwĩrwo twĩragwo. Rũciũ wamweterera auge, ndakona wakuga, tondũ araigua gũkiugwo. Hau nĩho thĩna ũrĩ. Socialization, upbringing, mũrerere. Nĩho thĩna witũ wothe. Jo, tukiaria ũhoro wa gũkorwo ta rĩu Grace aiga mũthuri nĩ orire mũciĩ, hihi ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ magĩtũmire ore kana nĩ gũkĩũrĩra responsibility, no nĩ harĩ bata wa mũthuri gũkorwo eho present na gũkorwo akĩmenya mũciĩ wake ũrathiĩ na gũkorwo hihi ona magĩtabania maũndũ na mũtumia hamwe. Grace nĩ iga kaingĩ thimũ, I mean, sorry, mbeca rĩ ineanagwo kana ũtukũ woka we wetha rĩ, ũkaneana ũtukũ, ciana igathiĩ kũgũrĩrwo Kana irio ũgacikia na rũcinĩ. thimũ. Ĩĩ, kana ũgagĩikia na thimũ. Thikũ icio na andũ nĩ maragĩikia na thimũ, no he bata ũrĩkũ wa mũthuri gũkorwo eho na gwĩka maũndũ me timu ĩmwe na mũtumia, nĩgetha ciana ikona atĩrĩrĩ, haha andũ aya me hamwe? I think non sees ũguo Grace nĩ araria wega mũno. Nĩguo. And those are facts. Na no tuge atĩrĩrĩ, ngĩ support ũguo arauga atĩ ta rĩu nĩ harĩ roro ya mũndũ ũngĩ ĩrabatara nĩgetha mũthuri ũyũ ahote kũrũgama. Ta rĩu ũguo ũhoro wa ineanĩro rĩa mbia rĩ, rĩngĩ ona nĩ gũtũmwo ũngĩthiĩ ũmũthĩ ũyũ ũrie twana tũingĩ, no wakũgũrĩire nguo ĩno, nguo yaku nĩ thaka, no wakũgũrĩire, kauga nĩ mam. Mami. Nĩ mam. No rĩu rĩ, mbeca rĩngĩ ciaikĩirio thimũ-inĩ. Rĩu rĩ, mũthee mũthuri ndangĩtuĩka hĩndĩ ciothe arĩũkaga na message hwaĩ-inĩ erage Ũkai mwana, ciana "Toto, mũcemanio." kujeni Akonania. angalia, angalia, unaona hii pesa. Rĩu rĩ, Asante. hena communication irabatarania nigetha hatigakorwo atĩ hena contest ĩho, hena game ĩho ya kwenda kuonania ũyũ nĩ mwega kũrĩ ũyũ. Ĩni. Nona koguo rĩ, mũtumia nĩ arabatara gũkorwo na communication actually. Mũtumia nĩwe Thimiti. Minister of information. Information. Nyũmba gwake. Nyũmba ya gwake, nona tondũ nĩwe kaingĩ ũrahota gũkorwo akĩ interact. Koguo presence ya mũthuri nĩ very important, na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ ũyũ andũ marauga atĩrĩrĩ, mũthuri ũtarĩ kĩndũ hatirĩ kĩndũ areka, tondũ O mũthuri re kanyamu. Where there is no money, there is no voice. Handũ hatarĩ kanyamũ hatirĩ mũgambo. Ngũrie atĩrĩrĩ, jo, to ona gũ provision rĩ, hihi no gũ provide mbia tu kana ona Nĩ hau hau tũroka ũngĩthoma na nĩ na I think ĩno nĩyo basic, ĩyo nĩyo basic structure ya mũndũrũme. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1:10, nĩ aragia ũhoro wa glory ya Ngai. Kana glory nĩ riri wa Riri wa Ngai. Ngai, mhm. Na ĩkĩaria ũhoro wa riri wa Ngai rĩ, riri wa Ngai wonekaga harĩ ciũmbe ciarĩ ciũmbe inya. Ya mbere rĩ, yarĩ the face of a man, ũthiũ wa mũndũ. Koguo o harĩa mũndũrũme, o harĩa mũndũrũme rĩ, nĩ abatiĩ gũkorwo na ũthiũ wa mũndũ. Ũthiũ wa mũndũ rĩ, nĩ ability ya kũrelate. Ta rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩraranĩria na mũtumia wakwa, njaranagĩria nake hĩndĩ ĩrĩa tũra discuss maũndũ maitũ, njaranagĩria nake na ũthiũ wa mũndũ, that social aspect. Kũrirĩti kũu hĩndĩ ĩrĩa tũrathika out handũ, ngoragwo njĩkĩrĩte ũthiũ wa mũndũ. No ĩgacoka ĩgathiĩ kauga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ na ũthiũ ũngĩ warĩ wa mũrũthi. Ũthiũ wa mũrũthi rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu mũthuri nake okagĩra akauga, na ndĩraugire gũkũ ndikwenda kuona ũndũ ũcio rĩngĩ. Ũguo tu. Ũkona mũthuri arora mwana, mwana akamenya ũguo areka nĩ ũru. He maũndũ mũthuri aragie gwake na magakorwo ti negotiable, tondũ nĩ order arekĩra gwake, ti mũrango ahingũra wa negotiations. Nĩ kuga uga na ndikwenda. Ta rĩu ithuĩ nĩ ndonaga rĩrĩa twakũraga, my father nĩ angĩaugire na Joe, ndikwenda kuona ũgĩthiĩ kũhũra nyororoka icio rĩngĩ. Nĩguo. Na ndiramwĩra atĩ daddy, ciana iria ingĩ iragĩthaka, ti mũrango mũrango ũcio nĩ mũhinge, ti mawoni makwa aroria. He maũndũ na mũtumia no nginya rĩu akorwo akĩmenya, kana society no nginya ĩkorwo ĩkĩmenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ araria rĩ, araria ena face ĩrĩkũ, ena ũthiũ ũrĩkũ, nĩ wa mũndũ ĩ, nĩ wa mũrũthi ĩ, nĩ harĩ ũthiũ ũngĩ nyambe endiũkĩtie andũ aitũ. Ũthiũ ũcio ũngĩ nĩ ũthiũ wa an ox. Ox. Ndegwa. Nĩ ndegwa ĩrĩa yakurura, ĩrĩa ĩkururagia. Thank you, mũraũ. Mũraũ. Ya kũrĩma. Ndegwa ĩyo rĩ, mũndũrũme nĩ ekagĩra ũthiũ wa ndegwa, nĩ kuga atĩrĩrĩ, the working man, the provider, mũndũ ũcio umaga gwake rũcinĩ agathi kũmathĩra nyũmba yake akarehe kĩndũ, nĩ ndegwa. Nwanyita? Koguo no nginya rĩu ũkorwo koguo ena kũu no ũmenye atĩrĩrĩ, ndegwa ĩno rĩngĩ nĩ ĩtuĩkire hati na kũu ĩkĩruta wĩra, ũkamenya ũrĩa ũkũmũreceive ta ndegwa agĩũka, ũkamenya nĩ abatiĩ kũrĩa wega, nĩ abatiĩ kũrora wega, tondũ ndũngĩ expect akururagie mũraũ na nĩ arathua. Okay, indomie. Spaghetti nona rĩu rĩ, so na I think Ndakũigua noni. ũthiũ wa mũico after wa ndegwa nĩ ũthiũ wa kĩndũ twĩtaga wa eagle. Ũthiũ naguo wa eagle rĩ, eagle nĩ nderi. Nĩ theri. Yes. Ĩyo ĩkoragwo ĩ ya ability to see, kuona. Kĩoneki. Nĩ harĩ ũthiũ wa mũndũrũme ũbatiĩ gũkorwo wĩna vision, nĩwe ũkoragwo akuĩte kĩoneki kĩa mũciĩ wake. Mũthuri nĩ abatiĩ gũikaragia ciana ciake thĩ na mũtumia, akamera kũrĩa tũrorete. Ti gũikaraga, reke njĩre mũthuri, ti gũikaraga gwaku ta suspect. Kũrĩa andũ maikaranagia na atumia ao ta ma suspect, matiũĩ kũrĩa maumĩte na matiũĩ kũrĩa marathiĩ, yani mũikaraga tu ũguo ta Akĩrogia, acutua. unaona tufanye nini? Nĩ twekorire. Nĩ tekũĩrwo, yani ũngĩikara atĩa na mũndũ wene na ndũmwĩraga kũrĩa mũrathiĩ? Koguo face icio ciothe nonsense rĩ, no nginya rĩu andũ makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, mũtumia agakorwo, especially mũtumia akamenya atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ wakwa rĩ, aria ta takĩ ta rĩu mũthuri ndangĩthi kwendana na mũtumia wake ekĩrĩte the face of a lion kana the face of an ox. Aje. Nĩguo. Sasa. Nĩ arabatara the face of a man. Kũhoera tondũ aya arũrĩrĩ ritũ ihĩa nĩ matũirie mũrũthi. Andũ matũirie Ũthiũ wa mũrũthi. mũrũthi. Maticenjagia nĩ mũrũthi rũcinĩ kĩ hwainĩ. Rũcinĩ nginya hwainĩ. Nĩ megũcenjia tondũ nĩ tũrakĩmahe ũhoro rĩ. Mũroreri wa Kameme TV, tũrathiĩ na mbere na kwaria na Grace Destiny na Joe Wisdom, othe nĩ atarani, na Joe nĩ akoretwo nginya nĩ pastor, koguo nĩ aratũtarĩria ũhoro wa value of a man kumana na kana kĩrĩkanĩro na ũrĩa tũrakorwo tũkĩrora. Nĩ atũtarĩria hihi mũndũrũme nĩ akoragwo na faces ta inya he ĩrĩa ya ũthi wa kũrelate na mũndũ ta mũrũthi, ta ox, kana ndegwa ĩrĩa ĩgĩkururagia mũraũ. Koguo mũndũrũme ũcio nĩguo nĩ gũkorwo agĩkĩruta wĩra. No hihi tũreyũria atĩrĩrĩ, mũndũrũme hihi nĩ akoretwo agĩkĩrĩrwo matanya maingĩ mũno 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 nĩ society expectations, na hihi rĩ agakĩaga mũndũ wa gũkorwo agĩkĩmũnyita guoko, mentor, nĩgetha agakorwo hihi agakorwo akĩremererwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka. Ikara thĩinĩ wa mũtambo, twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook. Please gayana na mũndũ ũcio ũngĩ, ikia mawoni maku nĩgetha tũmathome gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũgĩgĩthiaga na mbere. Na nĩ wega ngũririkanie, thĩinĩ wa ndagĩka ciũkĩte 15 ũguo nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria mbeca ciaku ciringi 100,000 150 gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Mbeca icio no gũkũnyitĩra ngũnyitĩire niĩ Nonsizi wa Ng'ethe, ndĩrenda ngũnengerie nĩgetha igũkorwo ikũhatũra handũ ihatĩte. Bithi nĩ ĩrarĩhwo wiki ĩno yũkĩte, no gũkorwo ũkĩandandũra biacara, maũndũ maingĩ maingĩ ũngĩka na mbeca icio. Oya thimũ yaku, ũingĩre kũrĩa thĩinĩ wa M-Pesa, ũgwĩkĩra paybill ya 570 3131, account name wĩkĩre pata, nacio ciringi wĩkĩre 100. 5703131, account name wĩkĩre pata, nacio ciringi wĩkĩre 100, na niĩ no Cici wa Ng'ethe ngorwo ngĩkũnengereria mbeca ciringi 100,000 50 gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Na nĩ wega ngũmenyithie ciĩgiĩ Penta Mabati Factory. Ĩno nĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa he ũtongoria nĩ gũtongoria thĩinĩ wa mwena wa ũigithia wa real estate. Kambuni ĩno nĩ ĩtongoretie he ũthondeki na wendia wa mabati, nginya ĩgakĩheo ngerenwa ya Excellency Awards 2019 ĩta the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Mabati maya ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mena warranty ya mĩaka 15 he gauge ya 28, na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30, na matihunyũkaga. Mena mĩthemba ya mabati ta Penta tile, Penta long tile, Penta box, Penta curve na corrugated, na magĩũkaga na marangi matiganĩte na matihunyũkaga. Ningĩ nĩ mathondekaga mabati gũkĩringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi gĩaku, na makũrehagĩra oro harĩa othe kũrĩ Kenya handũ yarũma, hatarĩ marĩhi ma transport, na moyaga thikũ 4 tu kuma wa mahe order. No ũrĩhe deposit ya 50%, ici ingĩ makinya mabati gwaku, na gũtirĩ kambuni ĩngĩ ĩkũheaga ũtungata ũyũ tiga ĩno ya Penta Mabati. Ningĩ no ũrĩhage o kahora o kahora, na wakĩrĩkia makũrehere mabati maku gwaku. No mahũrĩre thimũ kũgerera 0700883399, 0700883399 kana 0711883399. Nĩ 0700 883399 kana 0711883399. Mena email ĩrĩa ũngĩmandĩkĩra nĩ sales@pentamabatifactory.co.ke, ũgakorwo ũkĩgĩa mabati maku ma kuma kũrĩa mwena wa Penta Mabati Factory. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na atarani na mũtungatĩri, na nĩ mũtungatĩri, pastor. Nĩ Yes. mchungaji. Grace. Ndio. John auga atĩ kaingĩ mũrũme nĩguo nĩ gũkorwo agĩtongoria mũmenye kũrĩa mũciĩ ũrathiĩ, Nĩguo. atĩ tũramenya twakinya hana tũgũthiĩ ũna nona. Nona hihi mũndũrũme kwaga gwĩka ũguo nĩ gũcangĩrĩire mĩciĩ mĩingĩ gũkorwo ĩikarĩte tu na rĩmwe ĩgathiĩ, rĩmwe ona ĩkaharagana? Ningĩ he maũndũ mangĩ maingĩ, no kĩu hihi nokĩo no gĩkorwo gĩ gĩtũmi kĩa mũciĩ gũkorwo ũharaganĩte? Nĩ gĩtũmi kĩnene mũno, tondũ naturally mũtumia rĩ, Nĩguo. nĩ endaga direction na nĩ endaga kuonio kũrĩa erekeire. Hĩndĩ ciothe mũtumia he kĩrĩa akoragwo erĩgĩrĩire ona akĩhika, he kĩrĩa mũndũ akoragwo atanyĩte. Na maita maingĩ ona andũ meciragia nĩ mbeca kana ũteithio wa responsibility cia kĩmbeca na ũteithio wa kũreherwo irio na kĩ. No ĩyo tiyo mũno. Ona kwĩ mũtumia ũkoragwo na mbeca ciake no nĩ abataraga gũteithio na direction. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũkore kwĩ mũtumia ũkoraga rĩngĩ mũtumia nĩ single, a single woman, wĩna maũndũ make mega na manene, no nĩ acaragia a man, mũndũrũme handũ, whether nĩ ithe, kana nĩ mũrũ wa nyina, kana nĩ mũrata tu, ũrĩa eraga meciria marĩa enamo nĩgetha akonio tiga gwĩka ũũ ĩka ũna. Nĩ kũrĩ ũgĩ ũkoragwo na mũndũrũme ũtakoragwo na mũtumia. Njiguaga andũ makiuga atĩ what a woman, a man can do, a woman can do even, Even better. Namo nĩ maheni. Are you serious? Ai, aje. Ngũrie kĩũria. Njũria. What a man can do, a woman can do even better. Nĩguo marauga. Nĩ ũrĩ waigua mũtumia ũhithĩte ũrĩa ũngĩ ihu? Thiĩ na ũru. Ĩ ndikugaga nĩ ũgũka. Ĩĩ nĩguo ngũkaga. We waigua ndakũria, Nĩkuonete. waigua ndakũria kana ngũrie kĩũria menya ti kĩũria kĩega. Reke twĩtĩkĩre atĩ mũtumia nĩ wa bata mũno na mũndũrũme nĩ wa bata mũno. Mũno. Yes. Na harĩa ya mũndũrũme reke hatige gũtinda hakĩhakwo matoro. Tondũ gũthiaga atĩrĩrĩ, na nĩ njĩraga atumia aingĩ kaingĩ, mũru wakwa nĩ kai tũkire kwarĩrĩria kĩ? Wega mũikare mũkĩririkanagia. Nĩ nyendete kwarĩria atumia mũno tondũ nĩ tũteaga makinya. Mũtumia ona ũngĩnyarara mũthuri guo na ugage mũndũrũme nĩ tũhũ, hau weherera wamũnyarara wamũiga kando, no harĩgĩa ũngĩ ũrĩrarama handũ. He kĩndũ gĩ thĩinĩ wa mũtumia gĩtagia, gĩtagia watho wa mũndũrũme kana ũteithio wa mũndũrũme. Unless wĩ mũtumia toxic, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo toxic feminism, atumia arĩa meiguaga mũndũrũme No meke hatirĩ. maũndũ mothe. Ĩĩ, na nĩ kũrĩ it's a disorder. O, Tondũ nĩ gathĩna. ti Ngai watũmbĩte ũguo, tiguo tuombĩtwo. Ithuĩ mũmbĩre witũ tuombĩtwo tũteithie athuri, tuombĩtwo tũkorwo tũkĩrĩte na athuri wega. No nĩ tondũ wa rĩrĩ, maũndũ macio maumanaga na rĩrĩ, wĩ mũtumia ũkarerwo ũkĩonaga rĩngĩ mũthuri ũrĩa wĩ maica-inĩ maku e thoguo kana e mũthuri wa maitũguo, kehũthĩre kiugo kĩu tondũ nĩ kũrĩ na athuri mũthuri wa maitũguo na ti thoguo. Nĩguo nĩguo. Society ĩrĩa twĩnayo no nginya tũthiage tũkĩrirĩtaga nayo wega. Nĩguo. Ũgakora mũtumia ũcio rĩ, nĩ ahinyĩrĩirio mũno nĩ mũndũrũme ũrĩa warĩ maica-inĩ make, na mũtumia ũcio nĩ mamu wanyu. Nĩguo. Ũguo ũka develop rũmena rwa kũthũra mũndũrũme naturally. Kĩndũ kĩu gĩaku kĩa kwĩrirĩria gũkorwo hakuhĩ na mũndũrũme gĩkahinyĩrĩrio nĩ ruo rũrĩa wanona mũtumia akĩgererio. Mũndũ arabatara kũhona tondũ ũcio nĩ mũrimũ. No mũtumia mũhonu ũtarĩ mũrwaru nĩ arĩ kĩndũ thĩinĩ wake kĩriragĩria mũndũrũme. Nĩguo. E baba wao, e mũthuri wake, a man figure wa kũmũteithia na direction. Nĩguo. Na nĩ kũrĩ nginya atumia ũkoraga nĩ acerangaga rĩngĩ ũgakuona na ikoragwo na company ya athuri, ti tondũ nĩ arenda gũkoma nao. Please tigai kũma misunderstand. Ti mũtumia wothe ũkuhagĩrĩria mũndũrũme nĩgetha makome. Aingĩ maũndũ akuhagĩrĩria mũndũrũme nĩgetha aheo direction na ateithĩrĩrio nĩ ũndũ wa part ĩyo ĩkoragwo na mũndũrũme. Tondũ kĩhumo kĩa mũndũrũme nĩ Ngai wonire nĩ wega na akiuga reke tũme mũndũ ũhana ta ithuĩ. Na nĩgetha ũmenye mũndũrũme nĩ arĩ handũ hake Nĩguo. hanene mũno thĩinĩ wa society rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombaga mũndũ ambire akĩrĩkia kũnengera mũndũrũme maũndũ maigana ũna, agĩcoka kũ introduce mũtumia. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe njũthagĩrĩria mwega mũno ũngĩthoma kĩrĩkanĩro ũrũmanĩrĩirie wega tondũ niĩ nĩ nyendete kuona ũrĩa kĩbangĩtwo o raini na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩguo. Hakinya harĩa atĩ nake Ngai akĩona ti wega mũndũ ũyũ aikare e wika, wika. hakinya hau ti kũmba ombire mũtumia, ambire akĩnengera mũndũrũme wĩra ũngĩ ũmwe wa mũico. Nĩguo. Tondũ ambire akĩmũhe Edeni, Nĩguo. akĩmũhe irio cia kũrĩa na nĩyo mĩtĩ ya mũgũnda wothe, akĩmũhe watho wa ndakanarĩe mũtĩ wa gatagatĩ, Nĩguo. agĩcoka akĩmũhe rĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩ amũheire? Kũnĩ mũindo. Ehe, hau nĩ tũgũkinya. Ehe. Arĩkia kũmũhe indo icio kĩambĩrĩria-inĩ rĩ, akĩona ti wega. No igue ena mũciĩ, Nĩguo. ena wĩra wa, sorry, akĩmũhe wĩra wa kũrora mũgũnda, akĩmũhe irio cia kũrĩa na akĩmũhe watho. Akinyia hau rĩ, mũndũrũme wĩna mũciĩ, wĩna irio, wĩna wathani, wĩna watho wa kũrũmĩrĩra rĩ, agĩcoka akĩona ti wega mũndũ ũyũ aikare wika. No atanamũmbĩra mũteithia, akĩmũrehera nyamũ acihe marĩtwa. Ndoraga wega mũno handũ hau. Heragwo wega mũno. Ngai akĩona ti wega mũndũ ũyũ aikare wiki. Nĩguo. No atanamba kũmba mũndũ rĩ, kũmũmbĩra mũteithia ũyũ rĩ, ambire kũrehe nyamũ. Nĩgetha one kĩrĩa Adamu egũciĩta. Ĩyo nĩyo yarĩ exam ya mbere Nĩguo. ya Adamu. Rĩrĩa Ngai onire nĩ ekwenda kũmũhe mũteithia, ambire kũmũhe kĩgeranio. Tondũ Biblia yugaga wega mũno atĩ nake Ngai akĩrehe nyamũ nĩgetha one kĩrĩa mũndũ ũcio egũciĩta, na o kĩrĩa aciĩtire nĩguo ciatuĩkire. Indo icio ciamũheaga ũndũ ũcio kĩgeranio kĩu kĩamũheaga indo igĩrĩ. Wa mbere, kuona kana nĩ mũkinyu gwathana. Capacity. Capacity ya wathani. Nĩguo. Agĩcoka akĩheo authority ya gũtua marĩtwa, gwĩta marĩtwa. Mũthuri, we wĩ njĩrori ĩno ũrathikĩrĩria, kĩrĩa wĩtaga mũkaguo nĩkĩo atuĩkaga. Oh, yes. Wamwĩta mũkĩgu, anjia kũritĩra hau ũrimũ, ndũgacandama Ndakarĩkia. gwaku, tondũ nĩ aheirwo rũrĩmĩ rwa gwĩta rĩtwa. Ti Ngai wamwĩraga ĩno nĩ nyoka, nĩwe wamĩtaga nyoka, Ngai akamĩta guo. Ta imagine, kĩrĩa amĩtire nĩkĩo Ngai aciĩtire. Koguo mũndũrũme agĩgakinya kũneo mũtumia, nĩ mũtumia yoka kũ introduce mũndũrũme, he maũndũ maingĩ mũno ambĩte kũnengererio, na no nginya tũmahe gĩtĩo. Mũndũ wothe wĩtigĩrĩte Ngai, by the way, angĩkorwo nĩ ũramba kuga nĩ wendete na ũgetigĩra Ngai, no nginya ũngĩhe mũndũrũme gĩtĩo. Gũtiramakania kana nĩ wothũkũmaga gwaku ikarĩo kana nĩ atĩa wĩkaga, ha mũndũrũme ti mbeca, nĩ kĩndũ gĩakĩrĩte ũguo, nĩ wathani wĩho, tondũ arũgamagĩrĩra Ngai. Mũndũrũme mũkinyanĩru na mũkindĩrĩku, mũthondeke wega na akarerwo na akathomithio wega ũhoro wa gũtuĩka mũndũrũme, abatiĩ gũkinya nyũmba Ngai akaingĩra. Entrance ya mũndũrũme ĩbatiĩ gũkorwo entrance ya Jehova, nĩwe ũrepresentaga. Nĩ ta ũrĩa ũmũthĩ mũnene wa kĩrĩa wa bũrũri angĩtĩra handũ mũcemanio, ecirie gũtũma deputy wake Honorable William Ruto. Hĩndĩ ĩyo Honorable William Ruto oka mũcemanio-inĩ ũcio, tiwe woka. Nĩ mũnene kĩrĩa, His Excellency. Koguo mũndũrũme mũtũrĩre-inĩ ũyũ abatiĩ kũrũgamĩrĩra Ngai, na nĩkĩo gĩtũmaga rĩrĩ rĩu nĩkĩ mũndũmire gũkũ amũthiĩ na mbere. Tũikario hanini tondũ nĩ kũiyũire, na mwambe mũkunde tũmaĩ o hanini nĩgetha tũthiĩ na tũgĩcokereria rĩ. Junior gũkorwo agĩtũtwĩra atĩrĩrĩ, na Grace akĩrĩkĩria point yake, angĩkorwo mũndũrũme akoragwo ena authority ĩyo rĩ, na akoragwo a representete Ngai gũkũ thĩinĩ, nĩkĩ kĩratũma hihi aremwo, kana nĩ maũndũ marĩkũ maracũngĩrĩria mũndũrũme aremwo nĩ gũkorwo agĩkĩruta wĩra ũcio? Nĩ thĩinĩ wa Kameme TV, ngakũririkania wega mũno makĩria twĩ live kũrĩa thĩinĩ wa Facebook. Reke twambe tũkunde tũmaĩ o hanini, tũcokererie thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu, tũthiĩ na mbere na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thĩinĩ wa Kameme TV, nĩ njĩtagwo Nonsizi wa Ng'ethe. Reke twambe tũkunde tũmaĩ. Ũrerorera Kameme TV. Ĩ hihi nĩ ũrenda mwana waku ongerere ũgĩ mathomo-inĩ? Mwalimu Plus mena app ĩrĩa ĩrahotithia mwana waku kwĩgwatĩra maratathi ma revision, live stream classes, agacamania na arimũ njorua, oro hamwe na report form ya kuonania ũrĩa arathiĩ na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa App Store na Google Play Store yaku ũkĩhũthĩra kodi ya K24, na hau hau wĩgwatĩre 20% discount. Mwalimu Plus, changing the way we do education. Komesha corona na Petals. Petals Kenya Driving School nĩ twĩkĩrĩire na gũthingata mawatho ma Ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation gwĩthema na mũhatĩkano. Twĩna special offer ya online driving lessons cia theory, ũgathomithio o harĩa ũrĩ, nacio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wĩyandĩkithie wamũkĩre Bobea Shamiri special offer ya 25%. Bobea Shamiri, Bobea Shamiri, Bobea na Petals. Thimũ nĩ 0706 212103. Petals Kenya, shule ya Wakenya. The meter starts again at zero. Fires across goal, Raheem Sterling's there to beat it.